Good evening, my good people. Tata wanyu wa Ngoyo ni acokereria oro ringi muthenya wa muthi muko anje na ni mwihoko wako ati haria hothe muri Ngai ni amumenyereire. Riua ni rihiuite muno nyuma nja na ndacino ni kariua muno no ndi tauni kuria nyuma ndauga ndireke ndengere handu nyone kana no heo gakombe ga cai na ndatengera kundu gwitagwo ati ndatengera kundu gwitagwo Promito Limited na acio ni andu ega muno ni andu atana muno tondu ni ndathi kuu na ndamukiro ndaheo ka juice ndaikurukia ndamenya tondu ni ndaheo ka juice ri ndikiuria ciuria cigana na ndakiuria ciuria na ndagitario maundu maria mothe ngwendaga gwika atia ngwendaga kumenya andu ani andu marutaga wira wa miako no ngenda hihi ringi ura kaburoti gaku ni urenda gwakirwo ri ndutengere kwa Promito na ni andu meguguteithiriria no ukorwo ringi he andu kwamita no ukorwo hari andu ngenda kuria ciuria 1 2 3 Promito Limited ni andu mangiguteithiriria muno ni andu ega na ni andu atana na ndathi kuona ndanyito ugeni wega hau tiho nyuma no gwenda ukimwira ni ndakiheo ka juice koguo ngibatario ni ka juice tengera kuria kwa Promito makoya ka juice macoke magutaririe uria wagiririo ni gwaka broti yaku iyo indo iyo rarigo ugwika ati na ndina andu ani meguguteithiriria na kioneki giaku ni gigukinyanira 100%. Karibuni sana siku ya leo. Umuthi ndenda kwariria uhoro wa ki ndenda kwariria uhoro wa similarities between no ya mutumia na muti wa mudrume. Ici igiri they share the same word, they share the same similarities. Tokorwo wi hau nduramenyaga muti waku na no ni share the same similarities. Nikyo ndenda ukumenyithia muthenya wa umuthi umenye indo ici igiri ni share similarities na share similarity ati kana si maundu mahanaine atia ogwo ndigwo ngutaria muthenya wa umuthi no itambiriirie reke ndi introduce jetagwo Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo, the one and only one tata wa Ngogoyo, na ndimunyite ugeni o haria hothe muri mwitikire gushare ku like na gu subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona mweko ogwo ri Ngai ni kumurathima nawe utahinyite gakengere tetekira kuhinya gakengere nigetha the moment da upload video ri igagukinyira uri wa mbere na ndimuthaithia oro ringi. The only support you can give that you can show tata wa Ngogoyo ni gwitikira tu gushare ku like na gu subscribe. Ucio niguo uteithira munene mungihota kuhe nigetha tuhote gukuranira twi hamwe. Karibuni sana kwenye topic ya siku ya leo. Hihi ni uri wamenya muti wa mudrume na noe ya mutumia ni ikoragwo na maundu mahanaine, maundu metagwo similarities. Ati giki kingigwa na giki kigwa hari wathuthuria maundu macio meriri ni urona maundu macio meriri ni mahanaine. Yes, ni cikoragwo cihanainie maundu na maundu macio ni mo ndenda gutariria muthenya wa umuthi. Undu wa mbere uria indo ici igiri cikoragwo cihanainie ri ni kindu gitagwo atia. Undu wa mbere ni kindu gitagwo mukio. No ya mutumia ingihutio no muhaka mutumia ucio okie na muti wa mudrume ungihutio no muhaka muti ucio ukie. Koguo iyo ni similarity ya mbere ati no ya mutumia the moment ya hutio ni gukia ikaga ni gukia ukagie na ikambiria kuruta tumai. Muti wa ndrume naguo ungihutio ni gukia ukagia ukambiriria naguo kuruta tumai. Koguo ri no ekiruta tumai naguo muti ni ureka ati naguo muti ni uraruta tumai. Iyo ni similarity ya mbere. Similarity ya keri ni iriku? Similarity ya keri ni gwenda umenye ati indo ici igiri noe kana mboco na muti ni iri kindu gitagwo kifurana. Ya mutumia etagwo clitoral hood ni kifurana gikoragwo ho kiria gikaga atia kiria ki protectaga noe. Nayo ya mudrume ikoragwo na kindu gitagwo atia ikoragwo na kindu gitagwo foreskin. Foreskin ni iriku? Twana turia tutari tugimaru tuhiri ungithii uturore tunini ri tugithuguma ri ni wona kanyamu kau geka atia muti wi thiini ri ni hakoragwo na gakothi ungiguca kinya gwake atia karaihururuke ogwo. Iyo niyo itagwo foreskin. Niyo mudrume agithi kugimara ri ithiaga gwika atia ithiaga kurutwo. Ni kuri athuri arume matagimaraga na ni gukiri aria makigimaraga. Aria matagimaraga ri ki foreskin kiu ri maita
maingĩ nĩ kĩigaga kĩndũ gĩtagwo gĩko, na wanaigua na andũ amwe rĩngĩ makĩrumwo makerwo inyuĩ mũrĩ ihĩĩ mũtigimaraga, na foreskin ĩyo rĩ maita maingĩ nĩ ĩkaga atĩ nĩ thiaga ĩkahitha gĩko. So ĩyo nĩyo kĩburana gĩa gwĩka atĩa, ĩyo nĩyo nayo kĩburana gĩa kũhumbĩra mũtĩ wa mũndũrũme. Mũtumia nĩ arĩ clitoral hood na nĩkĩo gĩtagwo kĩburana, nake mũndũrũme nĩ arĩ kĩburana gĩake kĩrĩa kĩhumbagĩra mũtĩ. Ĩyo nĩ similarity ya kerĩ. Koguo ũkamenya mũtumia nĩ arĩ kĩburana gĩa kũhumbĩra noĩ, nake mũndũrũme nĩ arĩ kĩburana gĩa kũhumbĩra mũtĩ na nĩkĩo gĩtagwo foreskin. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda ũmenye atĩ indo ici igĩrĩ nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo sensitive gland, na sensitive gland rĩ nĩ ĩrĩkũ? Sensitive gland ũngĩrora tip ya mũndũrũme rĩ, kiũgũ kĩa mũndũrũme haha igũrũ rĩ, ũngĩmũhutahutia haha igũrũ nĩ tuge kiũgũ nĩkĩo gĩkĩ ũmũhutahutie haha rĩ, hau hakoragwo harĩ na tip ho na ĩkoragwo ĩrĩ very sensitive. The same case applies to a woman or a lady. Hĩndĩ ĩrĩa wahutia mũtumia haha no-inĩ yake igũrũ rĩ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo arĩ sensitive mũno. So ũkona mũtumia angĩhutio no haha igũrũ rĩ tipu-inĩ rĩ hakoragwo harĩ sensitive, nake mũndũrũme angĩhutio tipu-inĩ ya mũtĩ wake rĩ nĩ aiguaga nĩ hakoragwo harĩ sensitive mũno, akaigua sensitivity ĩyo na njĩra nene mũno. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, they both have sensitive glands. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũtĩ nĩ ũrĩ nerves na noĩ nĩ irĩ nerves. Noĩ nĩ irĩ nerves iria cihutahutagio nĩgetha mũndũ akahota gwĩka atĩ, mũndũ akahota gũkia wega, mũkio ũgatũmwo na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno, nake mũndũrũme nĩ arĩ nerves. So ũkona atĩrĩrĩ, mũtumia arĩ na nerves clitoris-inĩ ciake kana no-inĩ yake rĩ, ona mũndũrũme nake rĩ arĩ ona nerves mũtĩ-inĩ wake, nerves iria cithiaga cigeka atĩ cigatũma mũtĩ ũgatuĩka aroused wega, nao noĩ ĩgatuĩka aroused wega, nĩgetha andũ aya makahota gũkenerera ndamũrano, andũ aya makahota gũkenerera kĩndũ gĩtagwo atĩa, kĩndũ gĩtagwo gwĩkana. Koguo ũkona they share the same thing, ĩno ĩna nerves na ĩno ĩngĩ ĩna nerves, na nerves icio cigatũma cikorwo ciĩna similarities between the two of them. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? They both have erectile tissues. Atĩ wahutia mũtumia noĩ yake, mũtumia ũcio nĩ eka atĩa? Mũtumia ũcio nĩ okia piũ, nake mũndũrũme ũngĩmũhutia mũtĩ wonaga mũtĩ wehanda ta itimũ. Why? Because they both have erectile tissues. Atĩ noĩ wona yahutio na mũtĩ wona wahutio nĩ weka atĩ nĩ wokĩra, nayo noĩ nĩ yokĩra. So ũkona haha atĩrĩrĩ, they both share the same thing. Tondũ ũngĩkorwo noĩ nĩ ĩrahutio ĩkeyamba rĩ, naguo mũtĩ wahutio ũgokĩra rĩ, so ũkona ciothe nĩ cireka atĩ, ciothe nĩ cirokĩra. Na haha nĩ wona noĩ ya mũtumia yahutio rĩ, noĩ ya mũtumia nĩ kũimba ĩimbaga, naguo mũtĩ wa mũndũrũme wahutio rĩ, naguo ũkehanda ta itimũ. Tondũ wa kĩ? Tondũ ciothe ciĩna erectile tissues. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kuga nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ atĩ ciothe rĩ, the moment thakame ya pump rĩ, noĩ nĩ ĩũkagia makĩria ĩkarũgama na ĩkambĩrĩria kwana tarĩ kũimba ĩraimba, kanoĩ gakomagara gakaimba wega ũkona nĩ kaimba na gakarama. Naguo mũtĩ wa mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa thakame ya pump, mũtĩ ũcio nĩ gũkĩra ũkagĩra ũkambĩrĩria kũikia ta itimũ wona ĩtwo gũtathũka nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte atĩa, nĩ tondũ wa ũrĩa wĩambĩte. So ici cierĩ rĩ nĩ cicĩaga kĩndũ gĩtagwo atĩa, thakame kũ pump, blood ĩgatuĩka pumped, na the moment yatuĩka pumped ĩgathiĩ ĩgeka atĩa, ĩgathiĩ ĩgatũma noĩ ĩimbe na ĩgatũma mũtĩ wa mũndũrũme wĩke atĩa, ũnenehe. So noĩ ĩkaimba ĩkaneneha, naguo mũtĩ wa mũndũrũme ũgeka atĩa, ũkehanda na ũkaneneha. Gekuohithĩte na kũu thĩiniĩ kauma rungu rwa mũbuto, the moment thakame ya pump wonaga nĩ kacomoka na kambĩrĩria gũcũthĩrĩria ũguo. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ thakame nĩ ya pump na ndĩgokĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ndiũĩ kana nĩ ngũgwĩkĩtĩte, they both have primary centers for orgasm.
Primary centers ya orgasm ni kuga atia ni ati wahutahutia noe mutumia ni akinya orgasm na wahutahutia kindu gigwetwo mudrume ni akinya kindu gitagwo orgasm. So they both have centers for what? They both have centers for orgasm. Ati mutumia ahutio noe ni igwa wega na mudrume ahutio muti ni igwa wega, othe magaituko magakorwo mari chonjo na muturire ugathie na mbere. So macio nimo maundu maria ngwendaga kwariria muthenya wa muthi. We utaramenyaga ni hari maundu makorwo mahanaine gatagati ka muti na noe, ni wamenya muthenya wa muthi nigetha ukamenyaga maundu maya ni mamariho na ni mahapenaga. Undu wa mbere ndauga atia othe ni mari kifurana, mudrume ni ari foreskin na mutumia ni ari kindu gitagwo atia, ni ari kindu gitagwo clitoral hood. Wenge ndauga ni riku, ndauga othe ni mari nerves, muti ni uri na noe nayo ni iri kindu gitagwo nerves. Wenge ndauga ni riku, ndauga ciothe ni ciri kindu gitagwo primary center for arousal. Ati haha wahutia neno hutire ukona ni meka atia, ukona ciothe ni ciokia. Undu ucio ngi ni thakame wona ya pump, the moment thakame ya hado no ya mutumia kaiba, muti wa mutumia ukambiria kuiba, ciothe ciri ready gwika ati, ciri ready gucemania. Undu ucio ngendagwa ni ire tips, kongo ka mudrume ni kari tip na no ya mutumia nayo ni ire tips iria yahutio wonaga tumai twambiria kuminjuka. Kwoguo we urendaga kumenya kagwa na we uranjuritie kiuria kiu ni ndagucokeria wega. Similarities between noe na muti wa mudrume ni wamenya umuthi cikorwo cihana atia, ati ciothe ni ciri kifurana wagucio uguo gikagucuka uguo. Muthenya wa umuthi ngukinye hau na ni ndacokia ngatho muno ni tondu waria othe makoretwo makinumirira mwitikire tu gushare, like na subscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. No turakurana no tuguthie haraihu ni tondu Ngai ari hamwe na ithuĩ na tutongoretie ni tugukinyaniria kioneki gitu. Reke nginye hau hwaini wa umuthi njuge Ngai amurathime muno na mwike maundu mega, na ndimuririkanie oro ringi mutikariganio ni gushare, like na subscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Na wana mweka uguo ri Ngai nie kumurathima muno. Tigwoi na wega, ni ndimwendete muno. Shalom, shalom, shalom.